Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah do hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie
negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndihokera kwihokera mothe chama yaita tuhotagwo ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndĩhokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndĩhokera Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti kwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte, githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ
wĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai wĩ mũhihinyi ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini na wi karibu sana thiini wa tungata-ini uria tuhetwo nawe ni Mwathani
na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gĩa kũmwambararĩria, kũmũgocera, kũmũinĩra, tũkahoyanĩra, tũkanyitanĩrĩra, tũgekĩrana hinya tondũ rũgendo nĩ rũritũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwendaga tũhingũrĩrwo na mahoya nĩ Marion wa Irimũ wa Nderitu, na ngwĩciria nĩeharĩirie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, na wĩ kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, ũigue wĩna thayũ, ũigue wĩna gĩkeno, tondũ ngwĩraga tũkũhunjia nawe, na gĩkĩ kĩgongona nĩ gitũ, ũyũ nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩkĩo ũiguaga ndigũtengũragwo nawe ngwĩtaga ndungata, na ũkandĩithia na ngagũtĩithia nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Karibu sana DJ, welcome Irimũ wa Nderitu, nĩgetha atũtongorerie na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo, kanitha wa Ngai. Na mbica yake ndĩroneka ĩna nduma. Nduma-inĩ. Lauti. Nduma-inĩ, Bishop. Mwathani agocwo, kanitha wa Ngai. Kĩroko kĩega nĩhonokete. Hallelujah. Ngetwo na ngamenyererwo nĩ Ngai. Amen. DJ ndiranyita ũndũ. Nĩkĩ rathi ndĩroneka nduma. Nĩekũigua upande yako nĩ mũiko na giza sana, na nĩtũrabatara gũkuona. Anga gũikara handũ ũtheri-inĩ. Nyona rĩu nĩnitagwakĩtie thitima. Nĩtwakuona rĩu, no ũroneka o kanuthu, na rĩu hau nĩ hega. Karibu sana. Ndigwakĩtie thitima. Sauti yako haisikiki. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Tarora mwena waku DJ. Sauti yaku ĩ thĩ nimo. Kaina nĩguo nyanĩrĩire. Sauti yaku ndĩraiguĩka, nĩrora sauti yaku. Halo? Halo? Nĩmo nĩũranjigua? Aria, thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere wa Irimũ. Kũratuĩka iko sawa. Haya, nĩ mwena wakwa. Haya, reke thiĩ na mbere. Ngenda na ngamenyererwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe, tũcokie ngatho, tũkĩmenyithagia Ngai mabataro maitũ kĩroko kĩega, tondũ nĩguo maandĩko make maratwĩra. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, awa mũthingu, Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩndoka mbere yaku Ngai, ngĩgũcokia ngatho ngiuga nĩ wagĩrĩire. Ndahera mehia mawaganu makwa nĩ Marion wa Irimũ, ngĩhoya gũthambio gũtherio na thakame ya mũrũgamo Jesũ Kristo. Ndahoya gũthererio kanua gakwa, mwĩrĩ wakwa na meciria makwa Ngai, nĩgetha ngĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Mwathani Jehova rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Ona ngĩhera mehia mawaganu na mahĩtia marĩa othe tũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ndahoya kũrekerwo
na mũthingu kĩroko kĩega ngĩkwambararia ngĩgũtĩa tondũ rĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Thank you Jehova nĩ gũtũtigithũkania na nda ya mbĩrĩra Ngai. Thank you Mũrungu mwene hinya wothe nĩwona kwagĩrĩire thĩinĩ ũyũ Ngai gĩaku Ngai. Ningĩ warĩkia gũkiria na watigwo ũrĩo Ngai, ningĩ wĩna ũrĩo Ngai, cokeria ngatho wa mũthingu mwĩgwatha na mũtugi Ngai. Ndakwambararia ndagũtĩa tondũ wĩ Ngai mũigwatha wĩ mũtugi Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ ũrĩ Ngai nĩgũtwarahũra Mwathani na gũtũheria tũigue kiugo gĩaku Ngai. Twakomiti ndungata yaku Bishop hera mehia na mawaganu make ngĩmwĩtĩria hinya mwerũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Thengiũ Mũrungu mwene hinya wothe tondũ ndwaraga metha arĩi matarĩ ho Jehova, arĩte metha tũrĩe kiugo gĩaku Ngai wa Isiraeli. Tũthererie matũ maitũ ngoro citũ Ngai, nĩgetha rĩrĩa ndũmĩrĩri yaku ĩkũrekererio nĩ ndungata yaku gũtũguna thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũtĩa wa mũigwatha na mũtugi Ngai. Thengiũ Mũrungu mwene hinya wothe Ngai, thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nĩgũtũthereria rĩera rĩu. Thengiũ nĩgũtũhe Ngai nĩ mbara iria ũrũĩte mũtugo wa ũmũthĩ. Nĩndagũcokeria ngatho wa mũthingu, nĩndakĩheria nĩndagũtĩa tondũ ũrĩ Ngai mũigwatha na mũtugi Ngai. Jehova mũigwatha nĩndagũcokeria ngatho Ngai, ngĩkwambararia tĩa Mũrungu mwene hinya wothe. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩtwaneana andũ othe arĩa maraigua ruo yao Mwathani, ndahera mehia manu mao Mwathani. Ithe tũrauga thĩinĩ wa Isaia 33:23 Ngai, matigacoka kũigua ruo rĩngĩ, atĩ na nĩũkamarekera mawaganu mao, marekere Mũrungu mwene hinya wothe no mahonie. Ndagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ harĩ kũhonia Ngai, nĩ harĩ gũthiĩ na mbere na kũiguĩra tha Jehova. Nĩ wega Mũrungu mwene hinya wothe na mũtugi. Ndagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ bamĩrĩ citũ Jehova, nĩũcirũire Mwathani, nĩũciĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi Ngai. Thengiũ nĩ Mwathani Ngai, nĩ nyũmba ũrũgamĩtie, thengiũ nĩ hingo ũcokanĩrĩirie wa mũthingu. Ndagũcokeria ngatho kĩroko kĩega wa mũthingu, ndakwambararia tondũ ũrĩ Ngai mũigwatha na Ngai nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai, igũrũ rĩa mĩciĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Thengiũ Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ hingo ũrũgamĩtie Ngai wa Isiraeli. Thengiũ nĩ kũrũĩrĩra ihigani, gũkĩa sifa gũkĩa ũtukufu. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu, nĩ mwana wa Kahe Mwathani, ndamũneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa wĩrigĩtwo na Mwathani Jehova, mũigua Mũrungu mwene hinya wothe. I commit God for each into your hand, O King of glory. Nyokeria mwana wa Kahe wa Mũgĩkũyũ Mwathani, ũrotuĩka wa kũmũririkana wa mũthingu, ũrotuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai Mwathani. Oi Mũrungu mwene hinya wothe, igwĩra mwana wa Kahe wa Mũgĩkũyũ tha Ngai. Thoma maandĩko maku matheru Ngai, nĩwaninaga mwana wothe wa Kahe Ngai nĩ ũndũ wa waganu Jehova. Jehova igwĩra rũciaro rũrũ tha Jehova, igwĩra rũciaro rũrũ rwana kĩega, nĩgetha rũciaro rwitũ rũtikahuke. Mũrungu mwene hinya wothe, ririkana ndũkariganĩrwo nĩ mwana wa Kaini
Yesu muigwire tha Mwathani ndahera mehia na mawaganu make Ngai Mwathani mawaganu maria maingĩrĩte mwana ũyũ wa kairĩtu gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩ kiugo mbeca ũrotuĩka wa kũmũiguĩra tha ũrotuĩka wa kũmũkũra ũrotuĩka Mwathani wa kũmũhonokia tondũ nĩ gĩkeno agũkenagie Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩiguaga tha nĩ wĩiguaga na ũgacokia Ngai nĩ wega Mwathani Jehova nĩ kũreka Mwathani Ngai ũkũhe ihinda rĩrĩ Mwathani connect na kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩgetha Mwathani tũkũcokerie ngatho tũgũthaithe na tũkĩgũcaga Ngai tondũ Mwathani nĩguo ũrenda Ngai Jehova nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Ngai na Reverend Rachel Wangari Ngai ndahera mehia na mawaganu make Ngai ithe tuoraugire thĩinĩ wa Jeremia 3:15 nĩ ũgatwarahũra ndungata iria na cio ngoro nĩgetha citurutage gĩcigo gĩaku thengio nĩ kũreka ũndũ ũyũ hinge tũkĩonagĩra na maitho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thank you for the hard baking to connect kĩgongo-inĩ gĩkĩ Ngai thengio Jehova njĩra tondũ nĩ tha ciaku tũiguĩrĩire Ngai thengio Mwathani nĩ ũkũria ũrĩa ũthiĩte na mbere gwĩkĩra thĩinĩ witũ Ngai angĩ tuokire haha na tũtoĩ kũhoya Ngai ira na hone wĩkĩte maya Ngai Jehova no rĩu nĩ tũgũthaitha gwĩtwaraga mbere yaku Ngai Mwathani nĩ ũkũria Jehova thengio nĩ gũtũiguĩra ona mwene othe tondũ maya nĩ wĩkĩte Ngai Jehova nĩ wega Mwathani ndungata ya mũrũguo yao ona Theophilus TV ndamĩhitha thakame-inĩ ya mũrũguo Stadia Zakaria 2:5 Ngai nĩ wega Mũrungu mwene hinya wothe nĩ wega kĩgongona kĩa mwatu-inĩ ndakwambararia ndagũtĩĩa Jehova ona nĩ gũtũheaga bado cia gũtũnini Ngai tũtirĩ Mwathani Ngai twaga gũtũnini kũigua kiugo gĩaku thengio nĩ maya mothe Jehova nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ gũtũtua matigari maku Ngai nĩ gũtũconnect Ngai wa Isiraeli kĩgongona gĩkĩ Ngai ũndũ na ũndũ wa gũkwarahũrania na gũgũcokeria ngatho Ngai maya mothe nĩwe wĩkĩte Ngai Mwathani twagũcokeria ngatho Ngai Mwathani tũgĩcommit mũthenya ũyũ moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli tũkiuga Ngai kĩgongona kĩa mwatu-inĩ baba tũkiumagara umagarania na ithuĩ Jehova twathĩra mũraika mũrangĩri Jehova Ngai ũngĩthio na ũru Jehova tũkire Jehova tũhoya Jehova Ngai athamaki citũ na twaria mũtũrĩre itũ twaria Zakaria 2:5 igũrũ ritũ Jehova twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Ngai Mwathani twacommit mĩbango itũ moko-inĩ maku Ngai reke wendi waku wĩkĩke Mũrungu mwene hinya wothe na nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kiugĩrĩire Ngai thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũigua ithenya na ikaya rĩakwa Ngai Mwathani ndagũcokeria ngatho kũhĩtũkĩra Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia Amen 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 Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ akũrathime mũno nĩ mwande witũ nĩ ũngĩatarĩria na kũrĩ ũrĩ ndĩ mwena ũyũ wa Saudia handũ hetagwo Madina thaa ici gũkũ nĩ 5:30
Ũguo mathaa maku nĩ maratwarana na magũkũ. Nĩ maratwarana. Ngai witũ agĩkũrathime mũno wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Saudia. Amen. Na kũu ũrĩ no kuo Ngai witũ egũkũrathimĩra na egũkwambararĩria. Amen. Na kũu ũrĩ no kuo Ngai witũ egũkuonekanĩra. Amen. Na Ngai witũ akũrathime mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũneana mbere ya Ngai. Amen. Na gũkorwo ũgĩtũthaithanĩrĩra. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya gaka. Amen. Ngai witũ agũtoranĩrie na ndagia kĩrathimo igũrũ rĩaku. Amen. Na ndagwathĩrĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũgitĩre na akũmenyerere. Amen. Thank you. Na ndona no ũratunguha gwĩciria bũrũri ndũragũthũkĩra ũcio. Nĩ Ngai Bishop. Nĩ Ngai. Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Na nĩ wageithio nĩ arĩa othe tũrĩ nao studio na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai witũ akũrathime. Ndageithĩka. Amen. Na mageithie mũno. Nĩ ngũmageithia. Amen. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you. DJ tuhe rwĩmbo. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
Kaini akiuragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Tu nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo twahoithio nĩ ndungata ya Ngai nĩ Ndĩritũ arĩ kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia na Ngai witũ amũrathime na ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu wothe ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrĩthiaga tũkĩgĩaga na mũndũ o ũmwe ũrĩa werutĩra kana ũrĩa wathurwo kĩgongona-inĩ na nĩgetha ũgatũtwara mbere ya Ngai na ũngĩkorwo na word of encouragement ndũkũrio nĩ mũndũ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gitũ ithuothe na hatirĩ mũnene ithuothe nĩ kwĩnyihĩria twĩnyihagĩria Ngai nĩ gwetha tũretha muoyo wa tene na tene. Rĩu kĩrĩa mũgwĩka no bundles mũrĩgĩkoragwo nacio nyingĩ na no gũkorwo rĩgĩkoragwo na thimũ thaka ta ĩyo ya Ndĩritũ ĩraruta mbica wega tondũ mwana witũ nĩ ũrakorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo hwaĩ-inĩ no tũgũkorwo na mũgeni ũgũtwarĩria na no tũgũkorwo tũkĩmuona live kũngĩaga gũcenjia tondũ ũndũ nĩ ũgĩcenjagia na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Meciria makwa nĩ twahoithio rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora arĩa nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makahoithia mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rũcinĩ rũrũ wĩigue ũiganĩire mũno thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ngwĩraga gũkũ nĩkuo gũkwagĩrĩire nĩkuo hetwo nĩ Ngai tondũ oirĩra kuo wĩrutĩre kuo tondũ nĩ ũkumagara. Josephine Wanjira no ndĩrakuona onawe no tũgwetereire ũguo nĩ ũthondeke basi cia Bible mahoya maũndũ mothe na nĩ rĩrĩa hihi ũngĩkorwo wĩ free tondũ wĩ wĩra-inĩ rĩngĩ no ũremwo na tondũ ndiũĩ thikũ cianyu cia ofu wega nĩ kũnyandĩkĩra ka message no kanjĩra no kandarĩria Mwathani arogocwo. Twĩna ndungata nyingĩ mũno cia Ngai ciĩhokeirwo maũndũ manene na nĩ wega gũtĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Na ndĩretĩkia wĩra ũyũ no ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha na nĩgetha wĩtĩkie nĩ witũ nawe nĩgetha wĩtĩkie onawe wĩho wĩra-inĩ ũyũ no heanĩtwo nĩ Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Aingĩ nĩ moigaga matirĩ maria mbere ya andũ. Nĩ wega wĩyũmĩrĩrie tondũ ndwĩthiĩ kũhunjĩria mĩtĩ ndwĩthiĩ kũhunjĩria nyamũ cia gĩthaka na nĩ tũreterera ũthare mĩoyo ĩrĩ na arĩ muoyo ũmwe na arĩ mĩoyo 10 ũmĩthare kuma waganu-inĩ
Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu utekuhewo kanya, na ndiramwirire mutikae kura kanitha mwaigua ni mukuhoithia mure kanitha hindi ya harambe mutiguka, mwaigua kwi harambe mutiguka, mwaigua kwi mahoya mukuhoithia mutiguka. Ngumugira na iboko. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu amwike maundu manene, na ndatheria nĩmĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciugo ciothe mũkwaria nĩ ndathime kĩgongona-inĩ, na nĩ kiugo gĩgũthiĩ haraihu, na nĩ kiugo gĩgũteithia kanitha wa Ngai. Ũguo Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩmĩ cianyu ndĩcitheretie na thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ngaciathĩrĩria anointing, ngathĩrĩria rũrĩmĩ rwaku anointing nginya ya kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wahoera mũrwaru akahona tondũ rũrĩmĩ rwĩna anointing ya Ngai. Nĩndĩmuohorete ariũ na aithe witũ mũtungate Ngai ũrĩa we. Nĩndĩmuohorete mũgocithie Ngai ũrĩa we. Nĩndĩmuohorete mũteithie Ngai ũrĩa we. Na ngahoya Ngai angitĩre mũno hamwe na nyũmba yakwa, na ngahoya Ngai akũgitĩre hamwe na nyũmba yaku, na akũgitĩre o ũguo ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtonania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ndũgetigĩre ariũ na aithe witũ, mũtigetigĩre. Hatirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra. Na ona niĩ nĩndirikanaga ngĩambĩrĩria kũhunjia, tondũ ndahaicagio kametha nĩgetha nyone andũ. Ndarĩ kamũndũ gaceke kamũndũ kanini mũno gatahanaga ta kangĩkũra. Ona kwĩ mũhunjia wanjĩtire atĩrĩrĩ, homa. He mũhunjia wanjĩtire ĩno nĩ homa, ĩno anga ndĩngĩkora, nĩ kĩndũ kĩhomu. Na rĩu ũmũthĩ ona ndĩ mũnene kũmũkĩra, Mwathani arogocwo. Ũguo ona homa nĩ ĩgimaraga. Bwana asifiwe sana. Ndahaicagio kametha-inĩ ngeraga andũ njĩragwo nĩ ndarumaga andũ, mũrĩega mbũri ici cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ mbũri cia Ngai. Ũgathiĩ ũkĩrutagwo kahora. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo hĩndĩ ĩngĩ mũndũ nĩ akiugaga ng'ondu, mũrĩega ng'ondu cia Mwathani, ng'ondu cia Ngai mũrĩega rĩngĩ. Rĩu rĩ andũ na mokaga kuona mũhunjia mũnyinyi ũretana ng'ondu na ũretana mbũri. Ũguo ndũkeire na ndũkae kwĩyaga. Igua ũiganĩire. No igua Rachel Allen, ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ no ũhunjie kiugo kĩa Ngai, no ũthare mĩoyo kuma gĩkuũ-inĩ ũmĩhande muoyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiumire ũguo atĩ tũgĩũka twambĩrĩirie gũthiĩ na raini. Nĩ training nditũ mũno ya Ngai. Twaneta andũ nginya mbũri cia Ngai. Mũrĩega mbũri cia Ngai. Ona kũrĩ hĩndĩ ndaheirwo kĩhunjio ngĩthoma ibuku rĩa Johana 3 na rĩtiriganagĩra ũhoro wa Nikodemu. Ngĩra andũ mwarega gũkua ta Nikodemu nĩ hanyu. Nikodemu nĩ akuire na akĩriũka. No andũ rĩ nĩ maramenya ũyũ nĩ mwana. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndanyitire atĩrĩrĩ atĩ Jesũ erire Nikodemu akue, na andũ makĩnyita tu. No rĩu nĩngĩthiaga ngĩrũngaga kũrĩa ndahĩtĩtie. Mwathani arogocwo. Mwarega gũkua ta Nikodemu. Na rĩu hĩndĩ ndĩrenda kũhunjia na hinya tondũ nĩ ndĩrairwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrairwo, nĩ ndĩrahũthio kũrĩa andũ maragwĩta homa. Nĩguo ndetagwo homa, kĩndũ kĩhomu. Mwana asifiwe sana. Alafu tondũ na tũirio twarĩo thĩna gatakarĩ ndere gakwa ciako. Mwathani arogocwo. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio wa macakayo macio, korwo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ social media, ingĩatũrendaga o mũthenya. Mara nĩ wĩrire andũ makweta Nikodemu. Nikodemu nĩ ariũkĩirie andũ.
ndiataũkĩtwo Jesu na Nikodemu no wariũkĩire andũ no tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratherũka thĩinĩ waku Bwana asifiwe sana ugakorwo ari ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ ndirikanaga ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩu mũthĩ nĩ ndakũranire ti Nikodemu wakuagĩra andũ alafu ngacoka ngenyita mahĩndĩ eciragia ndangĩkua nĩ thigari ciake tondũ akĩrĩ mũnene wa thigari agĩkua akĩriũkĩra andũ maĩ-inĩ utarakĩmenya Bwana asifiwe sana na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai nĩ rũgendo mangĩrĩtiga tua nĩ rũgendo ona we wĩbange ũhoithie gwa Theophilus Bwana asifiwe sana rĩrĩa mũkorwo mwĩ ofu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũgathake na mĩaka ĩrĩa ndamũrirwo 1986 mweri wa 2 mweri 9 February ũkoragwo ũrĩ mweri wa magegania mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa mweri 9 mweri wa 2 na February 1986 tatara mĩaka ĩyo tarutithania 1986 Bwana asifiwe sana na 1972 ucoke uke nginya mĩaka ĩrĩa ndĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ngĩririe andũ atĩa nũ woĩ ũhoro wa Nikodemu katarĩ mĩaka ya tene Stephen Bwana nĩ mĩaka ya tene mũno no na niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩkachapu narua tondũ nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa na mũthuri ũrĩa wanjorotire akiuga mwana ũyũ nĩ agatuĩka ndungata ya Ngai arĩ guka wa Kimani Aba ũrĩa uinĩte Aba na Baba Kimani Philip Kimani guka wao niwe wokire mbena mũthuri ũngĩ makĩnjĩra na nĩ tũreciria gũkũhe wĩra kanitha-inĩ tũkwamũre Bwana asifiwe sana nĩ mĩaka mĩnyinyi ndũĩ gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ njĩraga andũ ndamũrirwo ta Jeremia ona Jeremia ngirire rũru-inĩ na 14 years Bwana asifiwe sana na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩa tũhĩtagia Ngai no atũthondekaga kũrĩa tũhĩtagia Ngai no atũrũngaga ũguo ona we ndũkeire ũgũtondoira o ihinda inyinyi haha Theophilus rũciũ toko Ngai arakwĩhokera kĩgongona kĩnene mũno na gũkĩra gĩkĩ ũhunjie thĩ yothe na reke ndĩmwĩre ndũkanonohe iheo tiga iheo iremaga na ikaga na ihinda rĩtarĩ ikinyu ndũbatiĩ kũraga iheo Bwana asifiwe sana ona no ũrĩhunjia hihi we ũkĩrĩ mũgũgĩ we ndũgũkiuga Nikodemu nĩ akuĩrĩire andũ tanjĩra korwo nĩ twamuthi ũingĩ cambĩte atĩa ari na ithe witũ nĩ media ona ndũreke ndamũrirwo hĩndĩ ĩyo ndatondoirire hĩndĩ ĩyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno ngoro-inĩ yaku meciria-inĩ maku ona ikaga practice gwaku nyũmba thĩinĩ gĩcicio-inĩ ũkahunjĩria ũcio ũrona hau gĩcicio-inĩ na ũkamwĩta aruta koro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thayũ wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ riri wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũrarutana ti atĩ nĩ ndĩramũthomithia nĩ tũrarutana niĩ nawe kiugo kĩa Ngai no ngĩenda gũtuĩka mũnene ũthamaki-inĩ ũyũ no nginya wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nginya arĩa maragwĩka ũũru ũmatungatĩre nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo na ndũkanagĩe na ngoro ya kwĩrĩhĩria Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndonire kĩoneki ndamũrwo ũguo ngĩonio ngĩringa rũĩ na ndaraca ya ndigi na mbaũ twĩna atungatĩri nginya arĩa manyamũrire ngĩonio niĩ nĩ ndaringa no nĩ ndamatiga ngĩrigwo ũũ nĩ atĩa ndakinya mũico ndambĩrĩirie gwĩta bishop ũrĩa warĩ ho mahinda-inĩ macio ngĩrwo ũyũ mũtirĩ hamwe
ngiambiriria kunegena uyu ri akiri we ranyamurire akiri we rajitireirie maguta ngirwo ni gugukiria ragukiririe uthii ugatungate hindi ndire mwanake munyinyi muno ni gugukiria Bwana asifiwe sana aragukiririe ari una ri ithe witu ihinda ni ikinyu wirutanirie uhonokio-ini na hindi yo ngiamurwo hindi yo ngihitukio kwa murwo mweri 9 mweri wa 1986 ni ndathomete miaka 4 kanitha-ini huraga kigongona miaka 5 yari 5 years miaka 5 kuguo huraga ngathomera andu Bible no ndamithomaga ithaa rimwe tondu ni gugitondoira kuria uiguaga gwa gutondoira Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha miaka 5 ni ndakoretwo ndi kuu kigongona-ini ngathambagia kuu ngahura rukungu kigongona giikaraga githeru. Bwana asifiwe sana. Uguo ona ngiamurwo ngikinyia hindi yo miaka 14 nigetha njitiririo maguta miaka 5 ndari kanitha-ini thambagia kuu huraga kuu na riria muricera no ndimuonia kanitha uria ndamurirwo first anointing iyo ingi irari agitirio maguta ma bishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ndukaigue ukinyarara ni kuri andu matangihota kurugama nginya mbere ya andu mahoere cai ndukaigue ukihuthia uguthie kahora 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 na Ngai witu ni aritha ni ekuhuthia rurimi rwaku na rurimi rwaku ndarwathiriria anointing. He professor mwendaritie nake akinjira gutire mundu waciaritwe mukigu andu othe mabatie guthoma na kumenya na kuhiga take ndetikitie kwi mundu mukigu ona ndietikitie kwi mundu tangihunjia ndietikitie kwi mundu tari mwamurire undu wake wira-ini wa Ngai. Ngai witu aguthagarage na ndukaigue ugitigira na ndukaigue ukiguoyoha iguru ria wira uyu. Rekei tuingire thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia 22 haria turakinyitie ni turathomete thiini wa kamuraini ga 24 na ni ngwenda tugacokere nigetha uririkane tondu hari maundu meri ngwendaga twicirie nie nawe na nitukumatuiria mandiko-ini muno me ibuku-ini riri rigiuka kurikirira. Tareke tuthome kamuraini ga 24. Jehova egukiuga atiri o ta uria nie nduraga muoyo ri we Jekonia wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda ona ungikorwo utari o ta gicuhi kia ruri rwakwa gikiritwo guoko gwakwa kwa uriuri no kuruta ingikuruta ho. Giki ni kirumi muthamaki uyu warumitwo uguo ona ngithaithanirwo ndangithaithanirika na ni ukuririkana ko hindi twathomire tukiigua kuri hindi kuri mundu ungiagana ona igongona riake riage kumwaririria. Andu aingi manabario mbeca utungata-ini andu aingi manabario ngumo utungata-ini no korwo no ubario ngoro ino utigirire ngoro ino ni yagacira wega-ini wa Ngai nayo ngoro ino ri ndikiagie no gutana ndikenderio ugutane ndaimono ituike ngoro ya kwenda mundu ucio ungi na yaragirie mundu ucio ungi ciugo cie muoyo
kanitha wa Jesu Kristo no ukorwo ugitherema wega kahora. No riu ithuĩ twendaga twaheo iheo cia kuhunjia na cia kurutana, tutuike no ithuĩ matũra-inĩ, tutuike no ithuĩ bũrũri-inĩ, na tutuike no ithuĩ tũraiguĩka. Jesu ndendire kũiguĩka arĩ wiki, nĩagaire kũrĩ arutwo na ihinda rĩgĩkinya akĩma confirm, akĩmatua tũmwo. Mwathani arogocwo. Wĩtigithũkanie na kĩrumi kĩa Ngai gĩkĩ mũthamaki ũyũ arumĩtwo thĩinĩ wakĩo. Na twamba mau kĩenda nĩ ũkũigua ũhoro wa maũndũ mamwe mekĩtwo nĩ atungatĩri maritũ. Bwana asifiwe sana. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. We wĩna ngoro ya kwenda kũrutĩka, nawe warutĩka utuike mũtũmwo. Na watũmwo ũthiĩ ũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndiĩtĩkĩtie atĩ we rĩu atĩ no uge atĩ ndũhotaga kwaria mbere ya andũ atano, atĩ ndũhotaga kwaria mbere ya andũ aingĩ. By the way, rĩu nĩ ũmenyete, rĩu nĩ ũrĩaragia, na tareke ngwĩre ndũkoragwo arĩ roho wa mwĩtĩo nĩguo ũguo ũiguaga andũ makiuga. Ũguo ũiguaga andũ makiuga nĩguo ti spirit ya pride. Ndũkananyarare mũndũ, na mũndũ ũcio athiaga agĩakagwo mwako ũkũrĩka, no ti mwako ũtekũrĩka, mwako wĩna confidence, naguo mwako wĩna mũthingi mwega, mwako wĩna riri wa Ngai, nĩgetha rũciũ akarutaga ũira. Niĩ ona ndiakĩhotaga, ona ndarigagwo mũndũ ekũrũgama mbere ya andũ aingĩ atĩ nĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ Ngai. Ũcio nĩ ũira, ũkoragwo arĩ ũira wĩ hinya mũno, na akoragwo arĩ ũira wĩna ũhotani mũno. Bwana asifiwe sana. Tutunganaga na andũ amwe ndanathomithia Sunday school ngatheka tondũ angĩ nĩ akũrũ. Ũmenye atumia nĩ makĩte ngateng'eraga ũguo hĩndĩ ĩyo mĩaka kuma mĩaka 10, 11, 13 hau ũguo 14 arĩa tono ndathomithagia Sunday school na ndĩrĩ kamwana kanini, ũgagĩkoraga ona nĩ mwĩte cũcũ. No ũndũ ũrĩa ũngenagia, no ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoce Ngai, aingĩ ao nĩ maririkanaga maũndũ ndekaga kana maũndũ ndoigaga. Ũguo rebo-inĩ ĩyo rĩ, kũrĩ mũndũ ũkũigua kiugo gĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tarĩu professor ngiuma university gũthiĩ gũthomithia natharĩ nĩ wĩra mũritũ. O rebo ĩrĩ na ũrutani wayo na mwarimũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ athiaga akũrĩte, no ndũgetĩkĩre kũrakaria mwene hinya, kũrakaria mwene ũhoti, arekererie kĩrumi kĩa ruo igũrũ rĩaku ta mũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no Jehova egũkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, we Jekonia wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, ona ũngĩkorwo tariĩ ta gĩcũhĩ gĩakwa kĩa rũũri rwakwa gĩkĩrĩtwo guoko-inĩ kwa ũrĩo rĩ, no kũruta ingĩkĩruta. No ũcio nĩ Mwathani atĩ nĩ kũruta ingĩruta gĩcũhĩ kĩu ndĩgĩte. Nĩ marakara. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Jeremia 22:26 na DJ nĩ ũkũmandĩkĩra hau ũthikĩrĩrie wega mũno. Sorry, 25 nĩ 25. Ngũneane harĩ arĩa macaragia gũkũruta muoyo, ona ngũneane moko-inĩ ma andũ arĩa wĩtigagĩra. Thũ ciaku ngũnengerane moko-inĩ macio. Naguo ũguo nĩ ta kuuga guoko-inĩ kwa Nebukadnezaru. Ũyũ nĩwe ngũkũnengerana kũrĩ we, mũthamaki wa Babylon, ona moko-inĩ ma Akalidei.
Bwana asifiwe sana. Athamaki ayo menye ni manyuroragia mundu gwitwo Jeremia muno, ni mahinyagiriria Jeremia muno, na nikio Ngai ararakara nio ni tondu wa kuhinyiriria mundu wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Enira imagine marakara mayo ria matari ati ngukuneana nginya moko-ini ma andu aria witigagira, nguneane moko-ini ma muthamaki uria witigirite muno, urio hinyanagiriria muno, muthamaki wa Babylon ugwitwo Nebukadnezar. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu, na ati angikorwo kuri andu aria macaragia gukuruta muoyo, andu acio witigagira ngukuneana moko-ini mao, we Jekonia wa Jehoiakimu. Bwana asifiwe sana. Rekei tugie na ngoro ya kwenda Ngai na ngoro ya gutugiria Ngai, ngoro ya kwinyihiria Ngai na ngoro ya kwambararia Ngai. Mwitio ti wa Ngai witu, mwitio ucio andu makoragwo naguo ona social media-ini ti wa Ngai. Ucio ti mwitio wa Ngai. Ngoro ya Ngai ni ngoro ya kunyiha, ni ngoro ya wathiki, na ngoro yendete andu othe. Moteithio maingi andu maramukira ti ma Ngai. Mandiko moigite uria guoko gwaku kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio. Uguo moteithio andu maramukira makionanagia ti ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na basi ndungimero gutondu matihutikaga ni kwaria muno, no ni maigue kana mage kuigua. Ihinda ni rigukinya Ngai amere ciugo iciarire Jekonia wa Jehoiakimu. Maundu macio witigagira nimo megugukora, maundu macio witigagira nimo gutigirira ndakuneana moko-ini ma andu acio witigagira Akalidei, na njoke nguneane moko-ini ma Nebukadnezar muthamaki wa Babyloni akunyarire. Na wetigo uguo, Bwana asifiwe sana. Ngai agakuruma agakwira ungikorwo tarieta gicuhi, gicuhi ni uhonokio, ni gicuhi hari mwathani, hari Jehova Jire ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ati ono ungikorwo tarie murio wakwa, wike mitugo teno no gukuigata. Ngai ni murakaru, no muthio niguo turakaritie mwathani, umuthio niguo turakaritie Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuiguirire tha. Tathikiririe ugie kamera-ini ga 26 ati niguikia ngaguikia na kiano we mwene ona nyukwa uria waguciarire ndimurindurithie mutwarwo bururi ungi kuria mutaciarirwo, na kuo kuu nikuo mugakuira. Riu warumithia nginya maitugu, warehithiria thina nginya ciana ciaku, warehithiria thina nginya mukaguo, nginya mutumia waku, waganu waku, warehithiria nginya nyumba yanyu thina. Haleluya. Ni tondu woremi uyu wa gukararia na kuorota unabii wa Ngai. Tareke nguthomere kamera-ini ga 27 tunyitithanie na gaka ga 26. Tathikiriria. No riri bururi uyu ngoro ciao ciiriragiria gucoka ri matika ucoka. Bururi uyu uri futhi, bururi uyu ngoro ciao ciiriragiria gucoka itika ucoka na mutika ucoka ona ri mwataho ni mwataho. Ihinda ria kuoherwo ni riathira,
ihinda rĩa tha cia Ngai nĩ rĩathira. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 28 tathikĩrĩria ũigue. Agakonia ũcio atariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũ nyũngũ iria mũragagĩrwo cikoragwo irĩ kĩmene maitho-inĩ ma Ngai. Na no tũgũthoma maandĩko marĩa andũ mathomagĩrwo ma Isaia 30 na maandĩko mangĩ meho ma Isaia 16. Tigai kũgarũrĩra andũ kiugo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Jeremia aroiga andũ acio matariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũ iria ciũragagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agakonia ũcio atariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũ ĩkuaga hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũrenda gũtua kanitha wa Ngai kĩmene nĩkĩ kĩa nyũngũ? Nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe, nĩ ũndũ wa $100, nĩ ũndũ wa 10,000 cia Kenya, nĩ ũndũ wa euro. Bwana asifiwe sana. No ũngĩenda nyũngũ ariũ na ithe witũ? No ũngĩenda? Ta njĩrai. Thaburia ndũrĩku no ũmĩendete tiga thaburia kwĩ hĩndĩ cia gĩcinagĩrĩrwo na rũbũa. Ona nyũngũ yaku yatũka kwĩ hĩndĩ yathingagwo na irigũ rĩa mũtore. Niĩ ndĩ wa tene niĩ nĩ thingĩte nyũngũ itũ na kĩrĩa na irigũ rĩa mũtore na ndĩaitaga maĩ. Ĩgakĩrwo atĩ kĩgĩthingwo na irigũ rĩa mũtore ĩtige gũita maĩ ĩkĩruge gĩtheri narĩ thikũ 2. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda nyũngũ kana agatuĩka ta nyũngũ ĩrĩa yombirwo ĩkĩaga kwendeka. Agatuĩka ta nyũngũ ĩrĩa yombirwo ĩkĩaga kwendeka. Bwana asifiwe sana. Atĩ magĩikĩtio na kĩano nĩ ũndũ kĩ? We mwene ona andũ a rũciaro rwake, we mwene ona andũ a rũciaro rwake makarindũrwo magatwarithio bũrũri ũrĩa matoĩ. Ta njĩra nĩ wendete gĩkombe gĩcarĩku, ariũ na ithe witũ? Hĩndĩ ĩmwe nĩ handĩrathire oro rĩu ica ikuhĩ. Nĩ ndaririkana tũgĩthiĩ handũ tũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kei twĩkĩrĩrwo karia tũnyue oha cũcũ mũkũrũ. Cũcũ mũkũrũ rĩ ndamenyaga kana gĩkombe nĩ gĩcarĩku kana ti gĩcarĩku. No mũndũ ũrĩa twarĩ nake rĩ ateki wĩtagwo Mwaũra rĩ, tondũ nĩwe twakĩrĩ nake rĩ, akĩona gakombe karĩa Bishop anengerwo nĩ gacarĩku mũno. Na gwĩ kũndũ tangĩrora ariũ na ithe witũ, ndũkanathiĩ kũndũ na roho wa mwĩtĩo. Agĩcenjania gĩkombe gĩake akiuga reke Bishop anyue na gĩkĩ tondũ gĩake kĩarĩ gĩthakathaka gũkĩra gĩakwa. Agĩcenjania ngiuga nĩkĩ andũ mamũkagĩra irathimo. No ndonire ta ndanotici ũndũ. Akiona kaba niĩ nyuire gĩkombe gĩkĩ gĩcarĩku na gĩkĩ gĩthiru gũkĩra Bishop witũ anyuire gĩkombe gĩkĩ. Reke niĩ nĩngũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩkombe gĩcarĩku, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda thani njarĩkangu, ona nyũngũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩenda. Na mũroya icera icio mũgathiĩ kũiga kwanyu nyũmba atĩ anga nĩ ciamũrirwo. Ĩyo nĩ mĩhianano ariũ na ithe witũ. Gũtirĩ ũtiganu na arĩa mambaga thario magĩciria nĩ mĩtharaba ya Jesu Kristo. Ĩyo nĩ mĩhianano o ta ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩcere kĩu gĩaku kĩa nyũngũ gĩgĩkuo. Nĩ maandĩko. No ũngĩenda nyũngũ ariũ na ithe witũ? We no wende thaburia ndũrĩkangu? No wende? No wende gĩkombe gĩcarĩkangu? Ona ngĩonaga rĩngĩ tiga aciari aitũ arĩa na kũrĩa ũguo icagi-inĩ
marega ikombe ici cia kauru mundu uria wathondekete ni athondekete wega na cio nicio ndaiga githambio wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ti ũgathiĩ ũgakora gĩkombe nĩ kĩa white no na yerũ kũrĩa thĩ tondũ kĩrindaga maĩ-inĩ ũguo rutĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kũrĩ o maandĩko marĩa mathomeirwo andũ, tigai kũgarũra maandĩko ma Ngai, tigai kũgarũra kiugo kĩa Ngai, na tigai kũhunjia andũ nĩgetha makene kana maihũre kanitha na gũtirĩ kĩndũ mararutwo, gũtirĩ ũndũ marerwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama ahoithie kana mũndũ arũgame arie tu narĩ kamũraini kamwe ka Biblia oige kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 harĩa tũkĩũĩ mũno, nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ, na ambata kĩrĩma igũrũ ũmenye ambatire kũrutana, no rutani ũrĩa arutanire ihinda rĩu rĩ nĩ ũhoro wa gũkena. Gũkena rĩ nĩ arĩa ahoreri, gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani, gũkena rĩ Bwana asifiwe sana. Na arĩ kamũraini kamwe, kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na andũ matirarekwo marutwo kana mamenye kiugo kĩa Ngai. Na harĩ kinya handũ ndĩrĩmugithagia poemu maũndũ maya, wagoka ũkaingatwo kĩrathi nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe watwĩrire oimĩte Girigiri agĩtũkora njatha-inĩ agĩtwĩra tungatĩte na mũtungatĩri ũmwe mĩena ya Naikuru hakuhĩ mĩaka 18 na rĩu nĩ atuĩtwo assistant pastor na Ngai nĩ aramwarĩirie oke Theophilus na kwanyitĩrĩre mĩaka 16 akĩrũgama tũkiuga rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ arakiuga nĩ mũndũ nĩ pastor rĩ ngira mũtumia wakwa tareke tũmũigue ũrĩa ekwaria. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra ndũkamũnengere mbere ya andũ kanitha-inĩ wĩ mũihũru, reke tũthiĩ fellowship nake. Fellowship-inĩ ndũngĩgĩconoka mũno, tũkĩgaina rĩ tũkĩrĩ na mũgeni na no twende agĩũkĩre akĩruta wĩra wa ngoro yake na tũnenda kũ-proof nĩ pastor akĩrũgama. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra niĩ ndĩraiguire tarĩ irima rĩa mĩrũthi ndoima rĩrĩ rĩraikĩtio Sekaria kiugo kĩa Ngai kĩroiga aikio irima rĩa mĩrũthi. Tukirigwa tuli kani kuhitithania na hitithania maundu maria riri tukina uyu na nduri undu aramenya tukimwira kwamba uhuruke agitwira nake mundu uria wanengeretwo mathani etagwo ate etagwo Ndaigire Musa na akiuga ni gukihoera andu ni ngihinga ritho rimwe ndurengaga mundu uthia kahora na mundu na ndukaneke mundu matharau tondu ndoi no waririkana kigongona kiria ri thiini wakio na ndari undu oi ti muruti na ti guthoma atoi ni mundu muthomu ukaigua ruo ukona ihi ni tofati ni gukira uhoro-ini wa Bible study no riu na ithuĩ tutirenda kurutana tondu twamuruta ni ukumenya kungira alafu umenye kungira uke unjeherie gĩtĩ-inĩ kĩa bishop we ugie na beba kungira na nĩo ithuĩ Isaia arĩirie Jeremia arĩirie anabii arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tondu ndĩramenya ũngĩmenya kungira wahota kũgĩa na beba nginya ya sadaka roho ũcio wa ũiru rĩu ũkarũgama no Jesũ akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi ti ngĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani na no gwetagĩrwo kũu ũguo gatagatĩ-inĩ kau
Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa ete kĩgongona-inĩ nĩ kwarũgamire roho wa ũiru. Ũiru ndingĩenda gũkũruta ũrutĩke, ndũgathiĩ kũhunjia ũngĩre. Na nĩ mũgambo kuma kanua-inĩ ka Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ wona mwetĩkia nĩ ndĩrariũkia mũndũ ũmwe gwĩtwo netagwo Sakayo, etagwo atĩ ũrĩa wariũkirio nĩ Lazaro kana nĩ Sakayo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa waikarĩte matukũ mana mbĩrĩra, ũrĩa warĩragĩrwo nĩ airĩtu a nyina, etagwo Sakayo kana etagwo Lazaro kana nĩ Hezekia, etagwo atĩ? Tadirikaniai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũgwĩka maũndũ manene kũngĩra. Ũguo niĩ nĩ ngũthomithie gĩthomo kĩnene gũkĩra gĩkĩ. Etagwo Lazaro, na niĩ ndigakĩhane pastor ũcio wa girigiri. Nĩ mwekaga nĩ kũnũnga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime atĩ mũgwĩka maũndũ manene gũkĩra maya mũrona ngĩka wona mwetĩkia. No ithuĩ twendaga o ithuĩ twĩke maũndũ manene, no arĩa tũrathomithia matigatũkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai nĩ athengie roho wa ũiru igongona-inĩ. Ũrothiĩ ũinithie rwĩmbo kũrĩ mũtumia wa pastor wanyu, arabu nĩwe choir master, ucoke ũthiĩ ũkorwo wĩna thauti njega, na we rĩngĩ ũmenye nĩ arenda kũinithia na inaga tarĩ kwaria araria. No, we ũngĩinithia gũkĩra mũtumia wa pastor, kana kairĩtu gaku kana kahĩĩ gaku kainithia gũkĩra kahĩĩ ka pastor, mwambagĩrĩrio mbara. Tondũ roho wa ũiru warũgamire kĩgongona-inĩ, na tũkĩũn kanitha tarĩ kanitha wa mũndũ, tũkĩaga kũũtua kanitha wa Ngai. Ũrwe humba nguo njega kũrĩ mũtumia wa pastor, we ndũngĩthurwo gĩtĩ kĩu gĩa charity, ndũngĩthurwo. Wĩkĩre thuti njega wĩ mũthuri wa kanitha gũkĩra rĩa pastor arekĩra, kana ũtwarithie ngari njega gũkĩra pastor. Tondũ nĩkĩ roho wa ũiru nĩ waingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, no kĩingĩra thĩinĩ wa anabii, no ndwaingĩrire thĩinĩ wa ũnabii. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũnabii no mũtheru, no anabii nĩ magĩire gĩko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũreciria nĩ andũ aigana manathinĩkanio? Ũreciria nĩ andũ aigana manorotwo? Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Agakonia ũcio atariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũngu. Nyũngũngu na nĩcio rĩu nĩ iratuĩka kĩmene, no nĩcio cioetwo igatherio ikahana tarĩ cio iratungata Ngai, ikoneka tarĩ cio ikuĩte ũthata waku, no ti cio. Ikoneka tarĩ cio ikuĩte thĩna waku, no ti cio. Waganu nĩguo ũragiria Ngai atũrathime. Ũhoi wa mĩhianano nĩguo tũmĩte Ngai arakario nĩ ithuĩ. Ũrĩa andũ me thĩinĩ waguo. Ihiko cia arũme kwa arũme mũtirenda kwĩrwo nĩcio irarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhana kĩmene kĩa nyũngũngu. Nyũngũ ĩrĩa ũcurĩtie gĩcere gwaku, kwanja atĩ wamĩiga haha rungu rwa gĩtanda rĩ, ũrotaga na mũhunjia ũcio agĩkũhoera. Sidwe pepo ya rangi. Bwana asifiwe sana.
ati nä gå ikia ngagå ikia na kä ano we mwene ona nyåkwa å rä a wa gå ciarire ndä må rindå rie må twarwo bå rå ri å ngä na må gathi bå rå ri å rä a må taciarä irwo nakuo kå u nä kuo må gakuä ra ä nä å ä reke ngwä re ta rekei twarie andå arä a marä mabå rå ri ma nanja ndå rä wona å ndå må ritå ta gå kuä ra bå rå ri wa nanja ndigå kiuga må ke må kuä ra na gå kå ä no nä rå koragwo rå rä rå gano o å guo wetwarire bå rå ri å cio nä å gecokia wä må gima na ithuä nginya na andå arä a marä mabå rå ri ma nanja gå tirä tå gwä tä kä ra gå thika ithuä twendaga må gä å ka må gä cokaga na mwatua gå karitaya må goka na indo cianyu tondå aingä anyu haha matigä tie tuo mä aka 30 macoke na gå kå må titigä tie mä aka mä ingä må coke gå kå mwena mä aka 80 wä na indo ciaku cia kå rä a Ngai witå nä mwä hokeku ndå rä wona thä na må ingä ta må ndå akuä rä ire bå rå ri wa å geni nä thä na må ingä nä kä o mandä ko maroiga atä må gakuä ra bå rå ri å rä a må taciarä nä tondå wa å remi ikara wega kiugo-inä kä a Ngai na wikare å menyereire mathani ma Ngai nä getha å ga Jakubu ahoire å ndå mwega må no mwathani tä kä ra gå twarana nani na ingä kahå ndå ka ndä må gima njoke nyå mba-inä ya baba nä ngakå rutä ra igongona kå hoya å gima å gä coka Ngai witå arokå iguä rä ra tha na niä ndigwä tä kä ra å gacoka gå kå wä må rigo å gå coka gå kå rä o må ndå wä na indo ciaku cia kå rä a no hunjä tie Ngai woke gå kå wä kaguka gatongu karahunjia Ngai gacåcå gatongu karahunjia Ngai ndikwamå kä ra mä rigo airport ngwamå kä ra ndungata na ngombo cia wä ra wa Ngai ugai ameni nene na kå ngä korwo kå rä andå mamwathagä rä ria ikuo inyuä må tigå kua Ngai aromå gitä ra må no na Ngai amå toranä rie må no na Ngai witå amå hotanä re ona ithuä arä a tå rä bå rå ri wa Kenya Ngai atå ririkane na atå hotanä re Bwana asifiwe sana må tikå inå ka mwä mä rigo må tikå inå ka mwä kago atä wathiä te na passport å kä neana passport å gacoka å kagereria wabici cia clearing and forwarding nä mwakä ria må rigo å cio ĩhĩ twĩ na hinya wa kå rega ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ndarega ndũgũkuĩra bũrũri ũcio we nĩ Ngai wa kwĩhokeire kuo ti kũrindũrwo warindũrirwo Bwana asifiwe sana ona ciana ciaku gũtirĩ ũgũkuĩra kũu ũguo caitani oya kĩrĩa ũĩ ithuĩ tũtirĩ ho na tũtirĩ na ngwatanĩro nawe ndaimono na aya matirĩ ngwatanĩro nawe caitani ũguo thikĩrĩrie na ũigue andũ aya mehokekaga na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kĩmuoyo ũguo nĩ kĩbatiĩ nĩ kũgitĩra andũ aya mehokekaga na maciaro mao ma mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kĩgongona kĩmuoyo na kĩgongona kĩmuoyo nĩ gĩtũragia muoyo kĩgongona kĩrathime nĩ kĩrathimĩkaga mũtungatĩri mwĩhokeku na mũrathime angĩkũrathima kĩrathimo kĩu nĩ gĩkinyanagĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ wendo ingĩkũrathima ũtanyendete ndũngĩamũkĩra kĩrathimo no ingĩkũrathima ũnyendete no ũtarĩ na nganja na niĩ nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo no ũngĩgĩa nganja na niĩ ai ndũrĩ kĩndũ ũngĩona
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ gũikia ngagũikia na kĩano we mwene ona nyũkwa ũrĩa wagũciarire ndĩmũrindũrithie mũtwarwo bũrũri ũngĩ kũrĩa mũtaciarĩirwo, nakuo kũu nĩkuo mũgakuĩra. Nĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu na ũremi. Ngai aromũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe nĩgetha ndakahe kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndakahe kũrakario nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa mwĩrirĩirie no mũkũgĩa. Ngai nĩ ekũrekereria speed anointing ya andũ ake. Ndũkaigue wĩna ruo, tiga kwagaga. Daudi akirĩrĩirie mĩaka mĩingĩ, oimire kuona rwĩmbo rwa namba 40 atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega na ũtugi wa Ngai, ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Kĩagago nĩ kĩrekereirio nĩ ndaimono, wagage nĩgetha ũteraini. Ngari ĩngĩagaga mũno ĩ bara ĩ speed nĩ gũthaga rũgĩka kana ĩgagĩka accident. Onawe menyerera no kĩndĩrie harĩ ũrĩ. Ngai arorekereria kwaga kwagaga thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Ngai witũ arorekereria gũkindĩria kwega. Andũ angĩ nĩ gũcokanagĩria macokanagĩria, we kũu nĩ ũrona ta kwĩ Ngai, niĩ kũu ndirona ta kwĩ Ngai, nĩ twetereire mũno. Ũgathiĩ ningĩ kwambĩrĩria process ĩngĩ njerũ. Ngai arogũthara. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, kũu na ndĩroimire ndĩronire ta gũtarĩ na mwĩhoko, anointing nĩ ĩrakũrire. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkamake nĩ gũthĩnĩka gũkũ wone ũrathĩnĩka wone Ngai tatarakũigua. Ngai nĩ akũiguaga. No rĩrĩ, thũmbĩ ya gũkirĩrĩria ko taramĩenda ndũrĩ na bata nayo. Thũmbĩ ya gweterera ko tarĩ na bata nayo. Thũmbĩ ya gũkirĩrĩria ũrenda nengerwo. Ũrenda nengerwo na ũmenye nĩ yaku. Ngai arogũthara kũrĩ ngoro iria itakindagĩria na kũrĩ ngoro iria itakiragĩrĩria. Ngai agũthare thĩinĩ wacio. Na ndũkanarute wĩra wa Ngai nĩgetha wonekane. Ona indo ndũkanarute nyũmba ya Ngai nĩgetha ũtambũrwo kana ũmenyekane ta mũndũ ũrahoya kura cia itũũra rĩao. Acio mekaga maũndũ nĩgetha makĩmenyekane maheo kura. We uma rebo-inĩ ĩyo, we wĩ rebo-inĩ ĩngĩ. Tũthiaga vice versa. Ithuĩ tũtungataga twĩhithĩte. Ona Jesũ ahonagia mũndũ na akamwĩra no menye ndũkere mũndũ. No nĩ tondũ wa gĩkeno na gũcanjamũka akinya harĩa rĩte andũ othe, niĩ rĩ na ithuĩ tũranyonaga raini-inĩ ya andũ arĩa mena mangũĩ nĩ ndahonio. Rita rĩakwa nĩ rĩakinya rĩa kũhonio. Githĩ mũtiramenyerete harĩa karia-inĩ karĩa ka Birisĩba, githĩ mũtiramenyerete ho thĩinĩ wa Johana 5, githĩ mũtiũĩ handũ hau njikarĩte ho mĩaka 38 ngirĩrĩirie. Maitho maya makwa makonaga mũraika nĩ oima igũrũ, nĩoka nĩ oinjuga maĩ, nĩ magĩa na ũhoti, nĩ kũrĩ andũ mena haraka mũno magatonyia mũndũ wao iria-inĩ rĩu, andũ makahona. Niĩ ngaga mũndũ wa kwĩndonya iria-inĩ thĩinĩ. No gũkirĩrĩria gwakwa, gweterera gwakwa,
Ngai ndanaga kuhitukira haria ndi ni ukwenda kuhonio there we nawe ukambiriria ng'ano muthuri handu haha njikarite ho miaka 38 na nini menyaga ni njiguaga tondu mundu ucio ni akimenyerete hau gwicirie ni iguaga nginya kihera kia muraika agiuka tondu wore hamenyera ari na experience yaho no ndari mukure ni amenyaga muraika nioka akamenya muraika wa Ngai nioka ni njuga mai no ndari mukure aha no tawe wambiririe gutarira Ngai miaka ni hoete ndutite gicunji gia 10 nganoga ndutite fast fruit nganoga riu na ndirigire ndikwamba kuruta mwaka uyu tondu ni ndina maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo mundu ucio aturite. Ona Jesu kada mutaukirwo we ataukagwo ni araika na Jesu ni munene wa araika akianjia kumwira muthuri ni ukwenda kuhonio there uhoro wa handu haha hoyo uhoro wa ho nguhe mwanake na ni uyi Jesu agiciarwo muthuri ucio ari hau karia-ini kau mwanake ni uhoro wa haha ndi uyi nyonaga araika na maya makwa mariraga nyonaga andu marikio makahonio ngameyonera na maya makwa mariraga ni ndi muira handu haha ni hari kiama no kiama kiu gitiramuteithia anointing iwera harurukio kuma iguru ndiramuteithia tondu ati ndarona mundu wa kumuoya muikiria-ini thiini. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rio kuri wake ria kinya tondu guthiagwo na raini Jesu akiona uyu tondu ena uira muingi wa iguru ni mundu ucio ahonirio niki no nyite wega ari na uira muingi muno wa araika ndari undu ungi arutire ndari uira ucio niguo wamuhonirie araika moimaga iguru magoka makoijuga mai nyonaga tatigetie hanini no tiguo mandiko makiugite kaya araika mari ubaguzi no nginya magerere mai-ini matingiamba kugerera guku thi nyumu. Jesu akimuhonokia na akimuhonia ihenya tondu wa uira ucio ona na ng'ano nyingi ona na rugano ruingi to rugano ruria ari naruo uthikiririe muno no thome mandiko no rugano rwa araika rutiari rugano ruogomu thaa 11 igikinya uyu muraika mundu ucio akiri na uira wa Ngai ati Ngai ni ekaga ona nduge na uira to ihinda ria kuria kuhoro ria kinya wohoro. Bwana asifiwe sana. Rugano ruria ari naruo runene ni rwa uira na Ngai ni Ngai. Jesu akimwira honio there ndaririkanire uhoro wa araika aririkanire uhoro we wa mwira wewe thire muthuri. Bwana asifiwe sana. Ihinda riaku ni rirakinya tiga gutarira Ngai miaka tiga gutarira Ngai mathaa tiga gutarira Ngai indo iria urutite tiga gutarira Ngai kuria wanathii. Bwana asifiwe sana. Tiga gutarira Ngai kuria wana magaro ugathii. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aretha ni ihinda riaku wimenya na witauko na we na nyumba yaku menya muri arathime no nduonaga kirathimo kiu nduonaga utaraga kirio tari tiga gutara kirio tari tatara kiria wina kio uria ciana rigana rika riaku mathikitwo meka buri uria ciria ni atumia igana matigitwo matari ciana makuithitie ciana ciothe na wewe na ciaku ciori hau ithatu ona mutinda mukinegenania ng'anie kaga ndathikagiriria ni kuri roria na rikorwo ndi nake wa kunegenia. Mwathani arogocwo muno. Kiririria utorie mathina ma mwiri uyu kiririria utorie mbara cia mwiri uyu
Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Tareke tũthome kamũrĩri ga 27 tũcoke thutha hanini. No rĩrĩ, bũrũri ũyũ ngoro ciao ciĩriragĩria gũcoka rĩ, matikagũcoka tondũ nĩ marumirwo nĩ Ngai. No wĩ tondũ ndũrĩ mũrume wĩ mũrathime rĩ, ndũtige kwĩrumithia, ndũtige kwĩrumithia, tiga kwĩrumithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He 28 Agakonia acio atariĩ, Agakonia ucio atariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũ nguũ, kana agatuĩka ta nyũngũ ĩrĩa yombirwo ĩkĩaga kwendeka. Magĩikĩtio na kĩano nĩ ũndũ kĩ? We mwene ona andũ a rũciaro rwake makarindũrwo magatwarithio bũrũri matoĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũrĩni ga 29. Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno ĩ taigua ũhoro wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria, we thĩ ĩno, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, we thĩ ĩno. Nĩguo ndũnerwo bũrũri nĩ thĩ, o hau ũrĩ nĩ thĩ ya Ngai. Ũguo kũu ũmenye wĩ kwanyu mũciĩ. No kũgiagwo tũhũ na maratathi na Ngai nĩ ekũmarekereria. No kũgiagwo tũhũ na ũhoro wa kũiga biacara na maũndũ marĩa mangĩ, na Ngai nĩ egũkũhũthĩria rũgendo wakirĩrĩria na waga gũtarĩra Ngai mbeca iria ũrutĩte makanitha-inĩ, waga gũtarĩra Ngai maita marĩa ũrutĩte taithi. Tondũ mũndũ akomplainaga akambĩrĩria gũtarĩra Ngai taithi. Ngĩruta taithi kũna ndwandĩhire, ngĩruta taithi hĩndĩ ĩngĩ ngĩbutwo wĩra, ngĩruta taithi mũthenya ũngĩ supervisor akĩnjũkĩrĩra, ngĩruta taithi hĩndĩ ĩngĩ biacara ĩkĩhingwo, ngĩruta taithi hĩndĩ ĩngĩ landlord agĩũka akĩnyingata, kaĩ warĩ kũ? Tũmaũndũ twĩhoĩ, onawe ũroraga ũkona no twakwenda tu kwaria kũnegena. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno, tathikĩrĩria, thĩ ĩno taigua ũhoro wa Jehova. Taigua ũhoro wa Jehova. Jehova ekuga ũũ, themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ mwana, na atũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Thĩ ĩno yarĩrio ĩthemenge mũndũ ũyũ gwĩtwo Jekonia wa Jehoiakimu na andũ arĩa angĩ aganu. Ũguo thĩ nĩyo ĩna kĩrathimo gĩaku. Na maandĩko matwĩraga igũrũ nĩ gwetha rĩethaga thĩ, thĩ nayo ĩgagwetha ĩgakũnyitithia kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku. Rĩu nayo thĩ ĩno rĩ, nĩ yathũ ĩthemenge. Ũguo thĩ nĩ ithemengaga ariũ na ithe witũ, ũkaregwo nĩ indo cia thĩ. Tareke ngwĩre, nĩ ũkoragwo ũikarĩte ũgacĩire, no ihinda rĩrĩa ũrabatara kũrĩa na kũnyua ũkerwo ndũkarĩe mboga nĩ ũkũira, ndũkanyue maĩ mahiũ nĩ ũkũira ngoro, ndũkarĩe nyama nĩ ũkuma thundo. Thĩ gathũ yambĩrĩrie gũkũrega, thĩ gathũ ĩgũthemenge, na tondũ mboga nĩ cia thĩ igakũrega, tondũ nyama ng'ombe ikĩrĩithagio na nyeki ya thĩ igakũrega. Wathiĩ maĩ-inĩ thamaki warĩa gagũtheca kahĩndĩ haha ũgathiĩ operation. Warĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi ũgatahĩka ũkaibanda. Thĩ nĩyo ĩgathwo ĩgũthemenge, ũgathemengwo nĩ thĩ nĩ tondũ wa waganu waku,
wa magongona ma daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũrĩaga nyama, ndũrĩaga mboga. We ũnyuaga kĩ? Naironi? We ona kana ũgathiĩ maruga-inĩ kwanja maicagi-inĩ. Na atumia nĩ mohĩgire metagia naironi othe tondũ nĩ matagio iria, magacoka magetia gachokolate na gacukari kani. Ona metagia ndubia. Niĩ ndĩ wa ndubia. Niĩ ndinyuaga cukari, ndĩ wa ndubia. Agacoka agathi na hao getia gatajikĩra gacukari kani. Na etirie ndubia nĩgetha nyue gacai kamata gũkĩra arĩa angĩ. Thĩinĩ ĩgathemengwo indo ciothe igakũrega. Ndĩnyuaga macani, ndĩnyuaga chocolate, ũnyuaga naironi. Rĩu naironi nĩ ndũ. Andũ a Ngai, te naironi atĩ nĩ iria rĩkĩrĩtwo maĩ. Tondũ thĩ nĩ yathirwe gũthemenge. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Watua kũrĩa gatheri, gagagũthũkĩra ũkoria atĩ we nĩkĩ ũrĩaga we. Niĩ tigana nani. Mũndũ agakoragwo mũrogi ũyũ. Ũyũ akoragwo mũrogi ndarĩ kĩndũ arĩaga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Take ngũcokere kamũra-inĩ ga 29. Atĩrĩrĩ we thĩ ĩno. Thĩ ĩno thĩ ĩno gatigwo maandĩko maroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taigua ũhoro wa Jehova. Taigua ũhoro wa Jehova thĩ ĩno. Jehova ekuga ũũ, themenga mũndũ ũyũ mũthemenge. Wa mbere atũre atarĩ mwana. Wakorwo weheria Jehova ũciarĩte, ũkaiga mwanake waku mũkũrũ nĩ aronire accident, premature death, na ndũramenya nĩkĩ gĩ gwaku. Ũkauga ndiramenya nĩkĩ gĩ gwakwa, ndiramenya nũ wonetie Saitani gwakwa, nginya ona mũirĩtu wakwa nĩ arakuire, mwanake wake nĩ arakuire, andũ gwakwa rĩu kũihũrĩte mbĩrĩra. Ndũkareke thĩ ĩno yathwo ĩgũthemenge, tondũ nĩ ũgũtũra ũtarĩ mwana, nĩ ũgũtũra ũtarĩ kĩndũ, nĩ ũgũtũra. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke thĩ ĩno ĩgũthemenge nĩ tondũ wa waganu waku. Ndũkareke thĩ ĩno ĩgũthemenge. No wenyihĩria Ngai, igũrũ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ ĩgwethe ĩkũrathime. Igũrũ rĩgwatha thĩ. Ũndũ ũcio ũkenagia ngoro yakwa mũno. Rĩrĩa mũtũĩ mũtioragio. Na nĩ nginya ndĩmwĩre maũndũ marĩa maritũ. Tondũ rĩu nĩ mũgimarĩte, ariũ na arĩ ithe witũ. Harĩa tũrarĩira tiho tũrĩ ũmũthĩ. Rekei twarie ma. Ũguo na waigua nĩ ũraigua ruo no kanyita kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Take tũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ we thĩ ĩno, thĩ ĩno taigua ũhoro wa Jehova. Jehova ekuga ũũ, themenga mũndũ ũyũ, atũre atarĩ mwana, na atũre mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Nduna nĩ kũrĩ andũ matarĩ mũnyaka. Na nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ mũnyaka umaga kwĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkaigua mũndũ ũcio mũnyaka, ambagĩrĩria kaũndũ gagatamba ũguo ta mwaki wa nyeki. Mũndũ ũcio mũnyaka,
athie guthoma kirathi arahitukire araheo promotion ucie mitino ona ni kuri andu me mitino ona muthiete iruga-ini nake ri arie na ri ithe witu ndimuhithuririe hithori ukonaga mwi haha riria gutari no horo wa self service ona gutuikona ri no gugithiaga uguo mwarite raini na mundu ri ugakoraga mundu ucio tondu ndari munyakari nyama ni ciathira akinyirirwo na gutire ingi riko ukuri amanyeni wi thutha wa mundu utari murathime ugakora mwarite raini na mundu mwarite raini na mukumirutite kuraihu tondu mundu ndari munyaka na ti murathime ri ugakora sabaci ni ciathira na wewe wendaga tu sabaci na tufoga mukero ye na mukirie mukimo na tiguo kwendaga tondu riganirie na mundu utari munyaka hoyaga Ngai haria mbere ukaroraga komenya mundu hihi ni ari munyaka ugakoraga tuindo turia twega ni twathira mundu utari munyaka amenyekaga uguo na tumaundu tunini muno haleluya tajira no uri warigania nake we ugakora mundu ucio ndari munyaka ona mungikirigania na mundu utari munyaka thibitari kandi ciuke cioyo ikinyio hariwe mwisho acio mathondekwo mwiro acio ange itano ya kandi ri ni mugoka rucio tu uriganira mundu utari munyaka wa Ngai ni kuri na munyaka wa Ngai ario na ithe witu ni kuri na kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matari munyaka. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria andu matari tukinyite ha Jehova ekuga themenga mundu uyu aturi atari mwana na aturi mundu utakagia na munyaka matuko make mothe nigukorwo gutire mundu wa ruciaro rwake ukana munyaka wa guikarira hathikiriria muno wa guikarira giti kia unene kia Daudi ati niguo thamakire andu a Juda onari ni kuri andu matagathamaka onari ni kuri andu matagatongoria onari ndiu kana uri warigania na mundu tari munyaka kana ugatorana na mundu tari munyaka muingira ngari nake gakora ni ahuhuka kuguru ningi mukero mume muthie ngari-ini wengi tondu riganirie na mundu tari munyaka. Haleluya. Ngai arotuma muriganie na andu aria me minyaka na andu aria arathime ni Ngai na no muciaranirwo na your sister tari munyaka ego guturia na thina no muciaranirwo na your brother tari munyaka ego guturia na ruo tondu nioi we ndari munyaka wa Ngai riu endaga nginyo nawe na ciana ciaku cigerere thina-ini no twarane no thikwa yuani ko tari munyaka ciana ciake igithata nawe ugathatira ku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matari munyaka Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai akohe mundu wina munyaka mundu wi munyaka na no amenya ona muthuri waku no akorwo atari munyaka kana mutumia waku no akorwo atari munyaka na ni ugwati muci ucio ndukinyagira giti kia nene kia Daudi na ni munyaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kirathimo kia Ngai ariu na ithe witu Ngai witu ro murathima na rotuma mugie na minyaka ya Jerusalemu. Ngai rotuma ngie na munyaka Ngai rotuma ngie na munyaka ni thiaga handu hamwe kugura tuirio mundu cia kanjira no na no wokai hi wewe munyaka muno we ukaga andu magoka ukaga ona haria thia kwenju watigane wanje yoterigite kundihira kinyuthini itakiri na thina ungi uthia kwenju ugathie ugakoraga kiria ugakoraga hatima andu magakwira no na ni waikira eterera. Bwana asifiwe sana. Takole mutumia umwe wamenyire haria nyenjagirwo uikaraga irio iyo athaithire mwanake ucio akimwira please
Wona riria Bishop aroka nyandikira text ngoka thutha wake kamwana gakwa gagoka gakenjerwo hau. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrathime mũno. Wanjoya witũ nĩ aigua ndarĩ na thĩna wa irimũ. Ngai akũrathime. Haleluya. Gĩai na mũnyaka wa Ngai. Gĩai na mũnyaka na kĩrathimo kĩa Ngai. Na thĩ ĩno yathwo nĩ igũrũ ĩgũcarie ĩkũrehere kĩrathimo. No ti ĩgũthemenge. Thĩ ĩno ndigwathwo nĩ igũrũ ĩgũthemenge. Ĩgwathwo nĩ igũrũ ĩkũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno ndigwathwo nĩ igũrũ ĩgũthatie. Ĩgwathwo nĩ igũrũ ĩkũrathime na ĩgũthatũre kũrĩa wanathata. Tondũ we nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai. Tondũ we nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na thĩ ĩno yathwo nĩ igũrũ ĩkũrathime no ti ĩgũthemenge. Ngai reke thĩ ĩno ĩtwagĩrĩre tũhote gũgũtungata. Ngai reke thĩ ĩno yathwo nĩ igũrũ ĩtige gũtũthemenga rĩngĩ. Tondũ yatũthemenga ĩratwerekeria tũburi-inĩ. Ithuĩ tũtigũthemengwo nĩ thĩ tũkue nĩ twarega. Ithuĩ tũtigũthemengwo nĩ thĩ tũthire nĩ twarega. Ithuĩ tũtigũthemengwo nĩ thĩ tũhune nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ rĩa thĩ ĩno ĩtwĩtĩkĩre tondũ wa thakame ya Gatũrũme, tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Mwathani aromũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. No menyerere ndũgakorwo riganĩtie na iwa sister ũtarĩ mũnyaka wa gũgũthemenga ũthire hamwe na ciana ciaku. Ukamenya rĩrĩa agakua. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa matarĩ mũnyaka. Ngai akũnyitithanie nginya na wĩra-inĩ waku andũ arĩa me mũnyaka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno ndĩgũgũthemenga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ mwĩrĩgĩte kũhotha andũ a Ngai. Akorwo mũtiĩrĩgĩte angĩkorwo nĩ ũraigua andũ ĩrĩgĩte kũhotha ũhothe. Ndũkaigue wĩna thĩna. Thĩ ĩno ndĩgũgũthemenga. No thiĩ ũkiugaga thĩ ĩno niĩ ndĩgũthemenga niĩ. Na wanĩrĩra na mũgambo mũnene wandĩke kĩoneki na ndemwa nene. Ĩno thĩ ndĩgũthemenga. Nĩ igũrũ rĩgwatha thĩ. Thĩ ĩno ĩnjethe yerekerie kĩrathimo igũrũ rĩakwa. Ũguo angĩkorwo thĩ ĩragũthemengaga ũkue niĩ ndigũkua. Angĩkorwo thĩ ĩno ĩrathemengaga thire ndigũthira. Thĩ ĩno nĩ gwathĩkĩra Ngai ũrĩa nyendete. Ĩnjagĩrĩre nawe kwagĩrĩre na tũhunjie Ngai. Tũtikae kwerekerio kĩrumi-inĩ kĩa Ngai ta Jekonia wa Jehoiakimu. Ngai witũ amũrathime. Thayũ, thayũ, thayũ. Tuonane hwaĩ-inĩ. Agĩthithina thakame nyingĩ mũno.
maitu. Mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwaki mũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamunyita mamuana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera